jio la wathire ngiatha ici ngiamĩrĩria Lincoln ndarĩ arahũrĩra thimũ Ruskim ndarĩ arahũrĩra thimũ na nĩ arata akwa hakuhĩ very close ũrĩa ũrĩa atongoragia nĩ Pastor Ben na ndingĩmũtuĩra. Ukiri mwega mwiroreri wa Kikuyu online media muthenya wa umuthi anitoke kunyita ugeni niguo tugikorwo tugiteretanga na twina mugeni uria akiuike ni ta Wainana no mbere yo ri areke ngoro nge introduce channel iria tukiri nacio ha twina giikaro na Wambui twina Celeb Corner o hamwe na Ngatho TV na riu nie ri ngagikiuma kuria kwa Kikuyu Star TV areke mundu ugwitwo Sonia agikorwo agitugeithia. Rega eroreri othe a channel ciothe mutheri ndutwi haha twina mugeni witagwo Wainana ni aratwethire no ndo maundu maria arakihitukiire muthenya wa Sunday na ni tukwenda amugeithie na amwire uria tagwo murega roreri jitagwo Jora Wainana na ndimonoku na ni enda Jesu ila kwa ndutaga magongona-ini Ashalin Kamakulu mawira macio ni ndutaga mwiroreri kuri muthenya wa last Sunday guku mwena wa Blue Spring ni gwakire na igongona ria Wainana na ni igongona riria riagikorwo rikimakia andu aingi including us tondu twakire kuo na ni tondu gutiakire na andu aingi muno no kaire tuingirite hare Wainana ri ni gwenda wambe ututaririe urereirwo ku kwanza. Ni nderereirwo guku Nairobi njiareirwo Dodora ngagikorera slum-ini ngiaria nginyite na he mundu ungiuria Wainana ni ahikanitie ni hikanitie na ndina ciana igiri agikorwo nduyu uguo ndina ciana igiri ndina mutumia riu Wainana ri ni wakiri na event muthenya wa Sunday na event ino yaku by the way ni wa mitanite kahinda karaihu muno tondu agikorwo we mwiroreri ni ugikoragwo ukifuatirira uhoro wa magongona gwiciria andu akiaga gukorwo ukiona mundu ugwitwo Wainana agithie haria mbere ona akiruta mbeca na oho agagikorwo agitanira event yaku kiuria kia mbere Wainana ngurie event yaku uria yagikorwo igikiumira ri ni uria wa expectaga tiogo da expectaga tondu wa wendi wa Ngai ndetikirire uguo kwahanaga ndetikirire na nie ndikuria mundu kiuria kama kumuruma nie ndi mwende ni andu na ni njui ndi murata wa andu ni njui anene akwa na matiokire ni njui kanitha-ini wakwa undu okire ndespetaga maundu manene no thaici ngoro yakwa ni nyinyamu thaici na riu ri nguria Wainana tondu ni wauga no expectaga andu ingi muno magiuke ni makuritire out maybe makihoya apology mauge matikuhota guka kana undu ta ucio kwe aria mandumire mbeca kwe aria twarithie nao na kwe aria ndespetaga moke but ni kwari na magongona guku Blue Spring twari na magongona meri twari magongona matatu ja wa Blue Spring twari na magongona matatu onamo gwiciria tondu akugayana uguo undu ucio no aniumizire muno na ndi aturwo ngiani gia ngoro gia thaici ndespetaga uguo uria gwathire nie njio uria gwathire o mundu o guku Blue Spring aini aria twakoragwo mari na magongona guku Blue Spring ntwaringirwo ni igutha riu ndaringirwo ni igutha riu nie ndespetaga andu makiria ma 2,000 ni tondu uria gwathire nie njio uria gwathire ngiatha ici ngiamĩrĩria Lincoln ndarĩ arahũrĩra thimũ Ruskim ndarĩ arahũrĩra thimũ na nĩ arata akwa hakuhĩ very close
niĩ ona ndingĩhota kũmahũrĩra thimũ niĩ mwenyewe nĩ ũrĩa ndĩraigua ngĩa thaa ici. No korwo hihi nĩ wahĩtĩirie mũndũ maybe kana wonaga ta karĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩekĩkire ũguo? Niĩ kũhĩtĩria mũndũ ndiĩhĩtĩirie mũndũ, ona irumi ndikoragwo nacio kanua-inĩ gakwa, ona njũĩ kũrumana nĩkĩ, niĩ ndĩ mũthingu, niĩ angĩkorwo nĩ wĩra mũrahe nĩ ndutaga, acari-inĩ nĩ ndutaga, magongona-inĩ mothe nĩ ndutaga, no ciugo cia gũikania social media-inĩ kama gũikia na harĩa ndihotaga. Na ngorie Wainana atĩrĩrĩ, andũ nĩ moragia atĩrĩrĩ, igongona rĩaku we nĩ warĩtanĩirie ũrĩa kwagĩrĩire tondũ wauga nĩ wetĩte andũ ta Roy Scheme, andũ ta Mary Lincoln na nginya kahinda gaka matirichĩte out. Rĩu andũ makĩũragia atĩrĩrĩ, kana nĩ Wainana atagĩtanĩire igongona ũrĩa gwakĩagĩrĩire? Niĩ ndetanĩte igongona, ndekĩte campaign wega hakuhĩ mĩeri 5, mĩeri 3-5. Nderirikana nĩ njĩtanĩte wega, ngĩahororo ngarĩha no niĩ ndarĩhire, maũndũ mothe no niĩ ndarĩhire, macari aca marĩ erĩ, acio ndandĩkĩte macari 5 mũno mokire erĩ, na gũtirĩ ona ũmwe ndaingata ona ũmwe, marĩ erĩ na nĩo ndarĩhire. Koguo maca mokire warĩ ũkorwo na maca 5 6 na tondũ ndarĩ igongona-inĩ rĩaku Wainana rĩ, event yaku nĩ ndaririkana ona nĩwe wathiaga gũgĩtandũ kuma kũrĩa kĩanda, ndirikana wega mũno tondũ nginya MC Daudi wa Chris nĩ akwĩrire wambe ũhorere. Gĩtũmi kĩa maca aya kwaga gũka rĩ nĩ kĩrĩkũ na nĩ makũhũrĩire thimũ gũkwĩra matikũhota gũka? Ngwĩciria tondũ wa mbeca, amwe nĩ mathire kwa Kĩng'ori, nĩ njũĩ Kĩng'ori nĩ agwĩcirie macai akwa mũno, na Pastor Beth wa Mĩgate nĩ agwĩcirie aca ciakwa mũno, na arĩa twagucanagia nao gũkũ nĩ magwĩcirie aca ciakwa othe, ngĩtigana na macaci erĩ. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, ũhoro wĩgiĩ kanitha, igongona rĩaku nĩ rĩagĩkorirwo rĩgĩkĩanĩrĩrwo kũrĩa kanitha-inĩ wa JCM, ũthiaga kanitha wa JCM? Koguo igongona rĩaku nĩ rĩanĩrĩirwo kũrĩa na andũ makĩrwo moke igongona rĩaku. Ũndũ wa mbere ngũria atĩrĩrĩ, nũ warĩ atongoria igongona rĩaku eta presiding minister? Ũrĩa atongoragia nĩ Pastor Ben, na ndingĩmũtuĩra ona ndingĩgeria kũmũruma kama atĩa, niĩ irumi ndiendete, no ũrĩa gwathire nĩ njũĩ Pastor Ben arĩ busy, ona ndarĩ aranjikĩria kanyamũ ngĩa thaa ici ũguo, no nĩ njũĩ nĩ tũkwaria nake, niĩ tondũ nĩ mũhunjia wakwa nĩwe woyaga irio cia ngoro yakwa, na ndingĩmũtuĩra, niĩ njũĩ ngwĩciria nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ lasati, na rĩu ngũria kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno. We nĩ wa expectaga nĩ agũka? Ndarespectaga mũno, na nĩ matũmire mũndũ wa kuga matũmwo nĩ kanitha wa JCM, kana we igongona rĩathirio ũguo ũtakũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Gũtirĩ mũndũ watũmirwo, gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ watũmirwo. Njoge okire binasi tondũ nĩ mũrata wakwa, no ndatũmirwo. Gũtirĩ mũndũ watũmirwo kuma kanitha wa JCM. Na rĩu tondũ nĩ ndonire mũtumia waku arĩ igongona-inĩ rĩu, na maybe oireire ũndũ ũcio atĩa nĩ gũkorwo andũ matiokire gũgũ-support? Niĩ njũĩ ũrĩa mũtumia wakwa oeire, no niĩ ngoro yakwa nĩ theru, nĩkĩo mwageririe kũnjetha Monday, ngiuga reke nyambe horere mũciĩ chini ya maji. Na tokorwo he mũndũ aroria atĩrĩrĩ, mbeca iria wonire kũrĩa rĩ nĩ cia kũiganire? Nĩ ciaiganire maũndũ marĩa ũngĩareheire, okorwo nĩ DJ, okorwo nĩ ta MC, okorwo nĩ ta horo, okorwo tuge nĩ ta nguo iria wagĩkĩrĩte, mbeca icio nĩ ciaiganire? Citiaiganire, in fact
ndainũkire na mbeca nini mũno ta 30,000 wa hau ũguo 30-50 hau ũguo. Na rĩu rĩ tondũ maũndũ macio mothe nĩ magĩkĩkire rĩ hihi nĩ ũkwenderea na wĩra waku wa Asha ta rĩu gũkorwo na igongona rĩa mũndũ wothe nĩ ũgathiĩ hau? Kũnyona nĩ mũrĩnyonaga magongona-inĩ tondũ kũu nĩkuo thomithagĩria ciana ciakwa na ngarutĩra irio ciakwa hau, koguo niĩ ndingĩtiga wĩra magongona-inĩ nĩ mũrĩnyonaga niĩ gũtirĩ kũrĩhĩria ngarĩhĩria na rũciũ Sunday nĩ mũkanyona kanitha-inĩ niĩ gũtirĩ ũndũ ngarĩhĩria. Malipo ni hapa duniani si mbinguni. Hapa. Na rĩu ũcio wa Sunday nĩ kwakĩgĩire na mũhunjia hihi erutĩire agĩkũhoera? Kwĩ mũhunjia erutĩire na akĩhoera ndirĩ na complain. Ngũrie atĩrĩrĩ twĩ igongona-inĩ nĩ ndaiguire mũndũ ũgwĩtwo Daudi wa Kristo ũrĩa akĩrĩ MC nĩ augire meta aini nĩ magũcokanĩrĩra magwĩkĩre kaũndũ. Hihi nĩ wĩiguĩte ũndũ wothe kuma kũrĩ aini aya? Niĩ thaa ici ũrĩa ndĩrabanga na Kristo wa Daudi nĩ mũrata wakwa, nĩ Kristo wa Daudi na mũbĩa na Karangu. Acio tũgũikara thĩ tũrĩana na tũbange ũrĩa tũgwĩka, ona ndigũkorwo komiti-inĩ ĩyo. Nĩ Kristo wa Daudi na mũbĩa na Karangu, acio nĩo makũ-decide ũrĩa magwĩka na angĩkorwo no nestia noguo ngwĩtĩkĩra. Niĩ ndirĩ na ihenya na ndirako na ihenya tondũ wa stress cia igongona ndikoragwo na stress. Nĩ njũĩ magongona maingĩ matitangagaga ũrĩa matangagaga. Nĩ njũĩ ũhoro wa magongona. Koguo ũrageria kuga he magongona matangathagwo zaidi ya marĩa mangĩ? Kwĩ arĩa mageragia kũgucĩrĩria andũ makaremwo magoka ta andũ 10 na nĩ nyonete magongona maingĩ mũno ta macio, ti makwa ndĩ wiki, ti rĩakwa ta ũrĩa monire. Kwĩ magongona maingĩ aini thikũ ici mathiaga na kĩrĩa yani tuge tu na kũmenyana kĩmenyano. Na rĩu we Wainene no uge ndũĩkaine tondũ gũtirĩ igongona tũrĩ twathiĩ tũgakwaga, tondũ ithuĩ nĩ tũgĩthiaga magongona maingĩ rĩ twathiĩ Rũirũ ũkoragwo kuo wĩ Asha, tuoka gũkũ we nĩ ũkoragwo harĩa ũkĩonia andũ kũrĩa makũingĩra. Ũrenda kuga we ndũĩkaine nĩ aini acio tondũ no magĩkwĩra? Nĩ manjũĩ, no kwĩ aini amwe mathiĩte kĩchini makauga ndigathirĩrwo na ndĩmoĩ na ndikũmagweta, nĩ ndĩmoĩ no ndikũmagweta social media-inĩ tondũ niĩ ndikũgweta mũndũ ona. Hihi nĩ gũkorwo nĩ kũmahĩtĩria wamahĩtĩirie nĩgetha matuĩke a kuga igongona rĩaku rĩtigatuĩke rĩa gũthio? Ndihĩtĩirie mũndũ, kwĩ arĩa twapicanaga nao ũhoro wa magongona na magongona marĩ aingĩ mũno, no kwĩ arĩa manchipaga kĩchini. Okay, Wainana ngwenda ũrore kamera ici ũkorwo ũkĩarĩria aini arataku na arĩa tokorwo nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩmwe kana kĩngĩ matiahotire gũka igongona rĩaku. Ndenda kwarĩria aini aratakwa othe harĩa harũma Kenya, arĩa harũma aratakwa othe a social media akũ, reke ndĩmwĩre nĩ gũtũraga Ngai na Ngai e muoyo, no nĩonire ũrĩa othe ũrĩa mwekire na kwĩ aini mokire event yakwa nĩ monire, Ngai amũrathime. No reke ndĩmwĩre malipo ni hapa duniani, no ndikumuruma ndikumutwĩra. Niĩ ndiĩ wa irumi ndiĩ mũndũ wa irumi, no Ngai witũ amũrathime nĩ kwaga gũka na arĩa mokire Ngai amũrathime.
Oguo tu. Okay. No niĩ ndingĩrumana no neanire namba yakwa ya thimũ. Heana namba ona nĩguo ndĩrenda tũkĩrĩkĩrĩria ndĩrenda ũheane namba yaku ya thimũ na wĩre andũ aya wĩra ũrĩa ũrutaga nĩguo mũndũ angĩgĩkorwo na igongona arakĩenda mũndũ ta Asha kana mũndũ wa gwĩbanga agĩkorwo agĩkũ-reach out na mũndũ ũngĩkorwo harĩa wĩna kanyamũ gake angĩenda gũgũikĩrĩria toko ndakĩmenyire warekĩrĩ na igongona ta manengere namba yaku na ũmere wĩra ũrĩa ũrutaga. Wĩra wakwa nĩ Asharin na kuruna na kũbangĩra andũ magongona tondũ nĩ bangĩte more 30 years magongona no arĩa marokire oro rĩu acio nĩo marangũtha chini nĩkĩo igongona rĩakwa ĩtanambata ũrĩa ndespetaga no niĩ ndĩra social media-inĩ na mera ndamohera ndiĩ na thũ na mũndũ ona ũmwe na mũndũ ũmwe ona ũmwe ndakamake no ngoro-inĩ yakwa nĩ theru na ndamohera no Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ nao aramuona reke heane namba yakwa ũrĩa mũndũ ũngĩthikĩria kĩndũ kama kũnjĩtĩra mawĩra ona yothe kama kũhe kĩndũ no anjarĩrie na namba 0708 73 69 68 0708 73 69 68 ĩyo nĩyo namba yakwa. No mũndũ ona ũmwe ndakarume ona mũini ona ũmwe please ndamũthaitha mũtigaikie ciugo ona mũtigaikĩrie mũtungatĩri wakwa Pastor Ben kiugo kĩa kũmũruma kama kĩa kũmũturia ngoro mũkire ki please ndiendete irumi na ndingĩenda ona irumi kama kũrio ona kĩũrio ona gĩothe ndingĩenda ndikwenda niĩ ciugo ciakwa nĩ kũhorera na kũigua maũndũ na gũkira ũkaigua na gũtũ gũkũ kũmwe kĩrĩa kĩega gĩgatigwo ngoro-inĩ kĩrĩa kĩũru gĩkaumĩra gũtũ gũkũ kũngĩ. Thank you very much. Tũgũkorwo tũgĩkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ tuma na Wainaina niĩ kagĩtwo DPP kuma kũrĩa kwa Kikusta TV na oho tuma na mwenzangu haha na ni no nyũmĩrĩrie Wainaina tũkĩrĩkĩrĩria no ngwĩre atĩrĩrĩ Wainaina ũndũ wothe wĩkĩkaga wĩna gĩtũmi angĩkorwo Ngai ndanatũma ũndũ ũcio wekĩkire angĩatũmire ũndũ ũngĩ mũnene wĩkĩke gũkĩra ũcio na niĩ ngetwo Mso wa Ngatho TV. Oho kũririkanie tuma na mũndũ ũgwĩtwo Gĩikaro na Wambui na Celeb Corner nginya kahinda kagĩrĩ reke tuonane na mũtikarumane.